Thingira-inĩ mũnene wa iregi wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩkuo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atũnganire na makiri ma mũingĩ na atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa megweterire na gĩthethũko kũheo mwerekera rĩrĩa Kenya marauna njara mbere ya gĩthurano twerekeire. Mũcemanio ũyũ nĩguo President Kenyatta ahũthĩrire gũtambũrũkia marĩa thirikari yake ihotete gũkinyanĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 9 na mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, tabarĩra cia barabara, thibitarĩ na mathukuru ikĩgwetwo na njĩra nene. The major roads iria ciakĩtwo tũngĩrora nginya barabara ĩno ya haha nja ĩno ya gũka haha ũguo gũka gũkũ tũrĩ thaa ici, barabara ĩno yarĩ nyambũku biũ na rĩu ithuothe twagerera rami igũrũ. Ũngĩrora ta barabara Your Excellency ya kuma Nyahururu gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Marĩrarĩ, na bũrũri ũcio wothe nĩ bũrũri wa andũ aitũ, gũtiarĩ barabara. Tũngĩrora barabara ta icio ũguo cirakwo cia Mau Mau, icio kũu guothe nĩ ithaka cirakũrania tondũ gũtiarĩ na barabara. Nĩ nyumĩte Thĩka rĩu njerekeire marũa haha gwĩkĩra dual carriage na nĩ njĩkĩte. Nĩ njakĩte poti ya Lamu na yũkĩte na barabara nĩ nyambĩrĩirie gwaka kuma Lamu gũka Garissa gũka Isiolo ĩingĩre Nyanyukie nĩgetha andũ a Nyĩrĩ, andũ a Nyanyukie, andũ a Gĩtui, andũ a Meru hatirĩ bata wa gũcoka Nairobi. Oe mĩrigo yake ũtware Mombatha ũgereire barabara ya gatagatĩ. Ihinda-inĩ rĩu President no atambũrũkirie ũguni ũrĩa ũrehetwo nĩ mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, akĩanĩrĩra gũtirĩ kaunti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩngiuga ndĩteithĩkĩte na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kumana na wathani wake. Tondũ niĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, siasa rĩ no irĩũka, no gatagatĩ-inĩ ga siasa gũthurwo na siasa tũrute wĩ nĩguo, tondũ wĩra rĩ nĩguo ũgacenjia maica. Ũmũthĩ ũyũ Your Excellency, maguta marĩa mothe manyuagwo Nanyukie, Nyĩrĩ, Meru, Embu, ma betũrũ na ndithũrũ marehagwo nĩ reri ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu no okĩrĩire mũnini wake William Ruto na batoni yake ya Kenya Kwanza akiuga nĩ makoretwo makĩũrũra makiugaga ũrĩa wĩra warũgamire thutha wa ngeithi cia thayũ gatagatĩ gake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Nĩ manjĩre niĩ Jubilee nĩ yakuire, macoke manjĩre tririoni 13 cioimire kũ. Nĩ manjĩre haha Jubilee nĩ yakuire, manjĩre kilomita 12,000 twakĩte tũrutĩte kũ. Kaĩ thirikari ĩthuragwo nĩgetha ĩthiĩ ĩgaikare ngari igũrũ kana ĩthuragwo nĩgetha ĩkarute wĩra? Gũkĩrĩ ũguo Uhuru nĩ oririe mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũgatua matua makinyanĩru mano makenda matongoria thutha wa gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa 8, akĩanĩrĩra we mũndũ ũrĩa akenderera nĩ Raila Odinga. No niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ kĩhoto na ma na ma nĩguo, na nĩgetha mũndũ agĩgathiĩ gũtua ũrĩa egũtua rĩ nĩguo akorwo atue na ma no ti mahe nĩguo. Ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri, President nĩ augire agatiga bũrũri wĩhandĩte akĩrĩkĩrĩria wathani wake. Kĩbakĩ andigĩire niĩ economy ya tririoni 5 nĩguo ũmũthĩ ũrĩa nganengera thirikari ngamũtigĩra economy ya tririoni 13, 13 trillion. Ĩyo nĩyo economy ĩrĩa ngatigĩra mũnene ũrĩa ũroka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Asante na nĩtwageithania.